Atwarithia nduthi mĩena ĩtiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ mambĩrĩirie kũnyitana nĩguo marugũrie sacco yao na ofici ciao matũũra-inĩ matiganĩte gũkinyĩria iroto ciao cia mĩaramano. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mũico na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro mwena wa Mũrarandia na Mũgoiri merĩtwo nyitanĩri-inĩ ũyũ to mĩanya ya kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti ũgũthinga ĩndĩ nĩ nginya kũmahotithia gwĩkũria ta ikundi na andũ kĩũmbe. Na rĩu tũhana ũguo rĩ, gũteithĩka mũno maũndũ-inĩ ma gĩthirikari, mũndũ angĩteithĩka wegega hangĩkorwo nĩ mũnyitanĩte. Oho atwarithia nduthi guothe Kĩharũ nĩ mahũrĩtwo njeki na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 2 iria merĩirwo nĩ mũnini wa President William Ruto icera-inĩ rĩake mwena wa Mũkũyũ iria ikũhota kwambĩrĩria sacco iria marathugunda. Kiuga kanyamũ karĩa kanini koneka, jeci yothe ya boda ya Kĩharũ nginya ya Mũgoiri ĩrĩho onayo nĩ ĩteithĩke tũkinya ikinya rĩa mbere rĩrĩa twateithĩrĩirio nĩ Hacũra. Mamwe ma mathĩna marĩa mamagũmagĩra nĩ kũritũha kwa mũtũrĩre makĩria kuma rĩrĩa thogora wa maguta wongereirwo, gũthũkanga gwa barabara imwe matũũra-inĩ, kwagagio nĩ maabitha borithi na ũici wa kibikibi kuongerereka, maũndũ marĩa mahoete marũmbũiyo nĩguo biacara yao ĩhũthe. Gũkũ nĩ tũteithĩrĩrio rĩ, maguta maikũrũke at least nĩgetha mũndũ ũyũ wa thĩ ũrendwo yake rĩ atige kũhinyĩrĩrio mũno mwena wa maguta nĩ ũndũ wa thirikari. Kĩrĩa gĩtũma twage kũhũthĩrwo rĩ, nĩ tũnyitane hamwe, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũnyitane masaccos na nĩgetha tũkarutaga mawĩra maitũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũgoiri Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.